Ikuo ici itaburitwo kiroko ikinyire nyumba cia mohoro na gutuaga ngoro cia andu a nyumba na arata aria maroine na andiki ya mohoro mwena wa Baringo ya ikuo na kũungunja Siaya no macakaya. Maafitha a borithi mwena wa Nyabenda ungunja kaunti ya Siaya ni maikitie ngono andu ana aria marerikana kuhutania na gikuo kia mwandiki wa mohoro Erick Tloo uria uragitwo na njira ya unyamu na mwiri wake kuonekana nyumba-ini ya munini wa OCS ungunja Sabina Kerubo. Nimeshakuwa na ujumbe nyingi sana. Na siku nyingine madam alisema kwamba one day I'll kill you. Sasa kijana wangu ameshakuwa absent almost 1 week hatujamuona. Mwandiki uyu wa mohoro wa gatheti ya The Star kwirikanite aratharikirwo ni mundurume umwe nyumba-ini ya munini wa OCS thutha wa kumakora mari eri haranio iria igiritanitio na maundu ma wendo gukirikana arume aya eri maranyuagira gathima kamwe matakumenya karia karacokire kunjugwo na mai mararura. Sasa walikuwa nafanya kulobo. I think each and everybody know. Huyu anamtaka. Sasa zile kijana wangu haina pesa. Ruba mtaki. Niturathuthuria maundu maya kumenya uria kurathire. Amu marahanikire utuku. Niturathuthuria. Kuringana na OCPD wa Ungunja Ibrahim Mchuma, borithi mamukirite riboti ino thutha ukunyirwo ni uria makomborithĩtie nyumba riria Kerubo aramuringaringĩire murango kuhoya ngari ya gutwara Erick thibitarĩ na thutha wa mwene nyumba kuona ti kwega arahuha coro na borithi maraitika gwikinya na riu Kerubo ari moko-ini ma borithi. Of course he is our officer, so we just know. Tutingihitha muthigari uyu ni umwe witu na niwe urathire kuhoya uteithio kuma kuri mwene nyumba uria wari muthigari tene. The person who reported is one of the tenants who happens to be our officer. Kũngĩ kuo Daniel Chemjor mwandiki wa mohoro wa K24 ni akuite mutino-ini wa barabara mwena wa Baringo gukirikana ngari yake ratire mwerekera na kurika rũĩ-inĩ handu hoekaine ta Chemjor Gorge kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet. Kurerikana ngari ino irarorete gutuikania ndaraca ya rũĩ rwa Kerio mathaa-inĩ ma utuku thutha wayo kugaragara nginyagia mutaro-ini wa Chemjor. Kanjo ya kuramata umemerekia ni cakaite ikuo cia eri aya na kuhinyiriria borithi meke uthuthuria bara nginyo wigie ikuo ici. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Julius Karithi wa Munene.